Haya, thank you. Asante. Guku wetagwo SMEC Rehabilitation. Twina man Karitu haha uguo nitukire kumucerera. Na man Kagai haha. Na Kagai akiri okuo. Nake man Karitu haha uu. Kaĩ ũrathimaniria andũ atia? Mageithio guo. Your name is? Mr. Karitu. Haya, tumekuja tugaithie witoro imwe na uri kwa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩtũgũkera mũno. Gũkũ gwĩtagwo atia? Ti Mũrang'a East. We twĩ mwena ũrĩkũ gũkũ? SMEC. We twĩ mwena ũrĩkũ Kagai? Mũrang'a East. We nĩkĩ ũreka SMEC? SMEC nĩ rehab. Nĩkĩ ũranyihia? We tagwo man Kagai nĩ friend ya Karitu na raiga atĩ mokĩte gũkũ kũ reduce matawa. Thank you. We ukita ku reduce ki Karitu? Sumida tucithire ngino kiguitu. We ni kira reduce. We ra reduce matawa. Ni ri kutikiro de reduce no kurora uguo. Ni arora wega. Ndire yona haho hana atia. Ni muthaka. Ndukiithie ndio maratirora haho kimerera ritwa riaku. Njitagwo Julius Muritu. Ndire uru na mundu. No wira ndaugira tikubata gwaka goni to ngombe ni nyingi. Kanyandĩkithie mĩciĩ ene na ti wega itiguo mũndũ witũ nĩ na ti wega ngĩenda wĩra kwene nĩ wageithio nĩ mũndũ ũtagwo Ese wa Wiri tagwo tata Ese mwĩre tata Ese nĩndagĩthika mwĩre tata Ese kĩra mademu marĩa kĩra mademu maya ndwamona harĩa rũgongo niĩ ti mwĩre ndĩkĩra macio me hau rũgongo ũramona harĩa igũrũ aya ĩtiru aya ũrenda mademu nĩ maikũrũkia Aya, thank you. Arenda mademu korenda mutubia. Sasa, nĩ nyore karia gathaka. Urenda Karitu kahana atia? Ndugo ikurukia ta aba ujire urenda Karitu kahana atia? Sawa, kiambia horere uguo. Haya, thank you. Kagai haha uguo. Kagai uhana atia? SMEC wiga ukita gwika atia? Omisete esede kugwetha. Look for you. Geithia andũ arĩa marakwĩrora haha kĩmero gĩtagwo atia? Rehab. Ũkĩta rehab rĩkĩ? We wananyua bangi? Mĩthogoto igana? Akorwo hau singo na nĩũkoretwo ũgĩetha mũndũ Kagai haha is a very young man. Wĩna mĩaka igana? Wĩna mĩaka 40? Na ndũrĩ wagĩa mũndũ? Haya, Karitu izia. Wewe wĩna mĩaka igana Karitu? Na 80. Na ndũrĩ wagĩa mũndũ? Hujaipata mtu? Nilipata mũndũ. Ndũkĩmageithia harĩa? Nikamageithia mũno. Kũmera atia? No kũmageithia. Rĩu gũkũ nĩwe twamũheire ũrutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ? Wĩra wa ngĩti. Kamũira mũciĩ ithatũ ithire tũtigarĩtie mweri ĩrĩa hetwo mĩeri 2. Rĩu ũtigĩtie mĩeri igana? Ndigĩtie mweri ũyũ ũmwe mũkũngĩra ũyũ ũngĩ. Ũyũ wathira. Nĩ ciumia ithatũ itigarĩte. Kana ndahenania? Aca ndũhenanĩtie. Aya, ndũkĩmageithia mere ũkĩrĩ okuo? Nĩ ndĩ okuo wega. Thank you. Twĩ haha ũguo tũkĩte gũkũ ũguo. Share the video. Ũndũ ũgũtanyita thimũ ĩno mere share the video. Mere share the video. Come out. Video. Share a video. Mere share the video. Share a video. Video. Ndũgĩthome. Ũrakwandĩkĩra atia? Haha ũguo. Ũkĩragĩthoma haha ũguo. Come out. Ni ũguo. Thank you. Mageithie. Thank you. Tũkira gũkũ ũguo tũgeithie tũra mwena ũrĩ kwa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũgũkena mũno. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũgũkũ gwĩtagwo SMEC. Atĩ ndũĩ? Ĩno nĩyo SMEC. Nĩyo SMEC. Thank you so much. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩte gũkũ na tugakena muno ni tondu wa uguo. Thank you. Share the video. Mere share the video. Mere share this video. Mere share this video. Tuguko uguo bura andara maiga mwe singo no akiona uyu mere uyu no
Uyu no. Ukimere. Uyu ni Jimmy. Jimmy arutaga wira na kambuni iriko? Ya kiria Promito. Promito niki mekaga? Promito niki mekaga? Promito no kuhorera. Wira uriku ngimarutaga? Ati wira ungimarutaga. Haya, thank you Jimmy no woka. Ukio nyite thimu riu niwe wina ithui riu. Nende no horo. Wewe wira ithui tu haha turi ithuothe? Yes. Na tukite turi ithuothe tugakamũgeithia rora haria mbica-ini. Uguo. Thank you. Hai, uhoro wanyu inyuothe. Guku twina man Karito, twina man Kagai na twina Kahoni guku tukite guku na Ngugi wa Karanja. Nitukire kurora Karito wira uria uruta wira uriku guku wa gate. Ni atuika ni akongererwo kawira ro kanini. Acatia kunyongerithia wira ndoigwa ndero wira wa kubiratule wira wa gate. Karito ni arauga ati ari na thina wa githuri ni araturwo ni githuri. Wira wa gate. Uguo uri ruta wira wa gate. Wira wa gate uria tutaga. No Kagai. Uko menyo kongira mweri uyu ungi. Abotige. Wira wa gate. Wa gate. Aya twina mundu gwitwo Kagai. Kagai ukite guku ndu waki? Ukite guku nigetha wiki atia? Aiga ati ukite kujiyia batawa. Augo ukite guku ni mathia thiezi. Murire gukuhana atia? Samasi ungire cigara? Ungire samasi cigara? Oria nyingi uguo niki. No icio ni nyingi muno samaki. Airo ni kuria ta cigana? Ni waigu kuria igiri kana cinya. Ebi oria cigana? Ndiaga igiri ngaiganengera na icio igiri. Turuga bei. Winya. Rugama nigetha tuoneke utheri-ini wega. Tureke turi ithuothe. Kahoni ndarugamite. Kahoni uka. Mundu atuya ariaga samasi inyanya. Gwiriria hau uguo rugama hau mbere uguo. Ariaga samasi inyanya. Ati mundu agire no kuria cigana? Samasi igiri. No ya. Jiwete kuja nikusaidia. Araria samasi inyanya niki. Uraria samasi inyanya niki. Ari inyanya niki? Uraria icio ciothe hihi niki wekaga ii? Oka dini. Uraria icio ciothe niki? Kuringana na mwiri wa. Samasi inyanya ukuria atia? Ukuria samasi imwe kana ukuria na gitohero? Ni tigwe samasi ida ino kuria samasi tai inya ida ino kuria samasi inya kana Jimmy ida ino kuria samasi inya kana riu samasi ici inyanya araria ni nyingi muno. Ni nyingi muno. Araria samasi nyingi muno. Atoiga Promito maruta tera aya Promito marutaga wira uriku? Promito ni wira wa kunyita andu na gwakira andu manyumba. Taru no mari manyita Promito manyitete Kagai. Niguo. Kana ndahenania. Na ungi. Na uria na Kahoni. Riu ni ndarehirwo ni Mwangi no ni inyo mwaugire nyite mutikana coke kuga nyitwo ringi. Mundu nyitithagia mwana wao. Akigwo Jimmy. Akiregire gutuira. Asa riu ndareka ndiaigua ndakwirira riu ndikwenda wira. Riu ngino kamucii gwitu ringi ndukananyitithie ringi tondu ndakwirire ndikwenda wira. Riu banga uria wagurirwo waku na gambuti ri. Nikarehe. Hathara iyo gacoke thie. Nikarehe sikarutaga wira na Kagai. Atagikagira na. Na riu tondu nginya ni tumwakire ri. Na tondu nginya ni wakiirwo ri ukwenda atia? Tondu waki nginya ni wakiirwo. Asa gwakirwo cio ti horo icio ciakagirwo acio ni andu aria mateithagia andu. Promito ni andu aria mateithagiriria andu aria matari na mahinya magakira andu. We nduri na hinya? Ndiari na hinya. No riu ndukiri na hinya? Riu ndi na hinya. Riu no hote kuriha ukahora. Asa ndikihota kuriha. Ndikihota kuriha no ukaga kumugeithia riria mukite ta haria riria. Kagai arauga atiriri. Ndai na kira. Kagai arauga ndai na kiratu. Ndurariganirwo. We ndukimuteithia na kiratu kamwira tuonete mbeca cia kiratu. Atiriri agwika uguo ii. Wira ngiri 1,300. Kiratu ni akureherwo ni Faisa.
ni gutumana mbeca ni ndina mbeca ciakwa mbeca ciakwa ndingĩneana tondũ ndainũka na kũrĩa gwitũ ndainũka raiya ndingĩhota kuona mbeca ingĩ ciakwa jasi mũranyita ũrĩa ndĩrauga ũkaheane ũhoro mwena ũyũ ndingĩhota kũneana mbeca ciakwa tondũ ndathi raiya nĩ ndĩthumbukaga mũno nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa haya thank you twakwa kũgeithia share the video na rĩu weri ũkaha mwena ũyũ kahũni ha thutha Ni ndakwĩrire wĩra ndikwenda wĩra kwanyu ndingĩhota niĩ wĩra ng'ombe nĩ nyingĩ kũu wĩra ndingĩenda uwe nĩ wĩra ũtarenda nĩ wĩra itarenda wĩra ndikwenda kaĩ wĩkĩgũta we nĩ hau ndĩkĩgũta niĩ wĩra mũritũ ndirutaga na we nĩwe mastarehe maitũ ũrĩa tũikaraga niĩ wĩra wa mũgũnda ndingĩhota ndũngĩhota wĩra wa mũgũnda nĩkĩ wĩra wa mũgũnda ndingĩhota mwana witũ no ndakĩheo wĩra wa gwatũra ngũ Nyasa wĩra waku ndingĩheo njatũre waku nderwo nĩ ngĩndi thank you tũka ũkũgeithia ha tũrĩ ũyũ nĩ ũmũĩ etagwo atĩa ũyũ ũyũ nĩ ũmũĩ etagwo atĩa kahũni ĩni thank you so much tũka ũkũgeithia twĩna CEO wa Promito Jimmy Kagoni tũgeithie nĩngwenda kũmũgeithia o inyuĩ othe mafans kaĩ kwĩna andũ aingĩ atĩa mokĩte mũno share the video share the video share the video mokĩte gũka matũgeithĩtie Ryan Njau nĩ aratũgeithia Ribbon Favored thank you Kagai wa Igumo gwĩciria Kagai hera mũndũ wao wĩ haha na mũyutu koragwo kũrĩa Kasarani atĩ ami nĩ ũratũgeithia etagwo Stella wa Igumo ami okay rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũka kũgeithia mũndũ gwĩtwo Karitũ Kahũni Kagai marĩ gũkũ othe tũkĩte nginya kũmageithia nĩgetha tuone ũrĩa mareka na ũrĩa marabia Kagai nĩ okire gũkũ na nĩ wona ũrĩa agĩrĩte kwagĩra Kagai ũmũthĩ aheirwo thabuni wa gwĩthamba nũ nĩ mũritũ no ũramuonia ũrĩa gũkũ agũikara gaka nako nĩ kahonire kahũrire mũkũrũ rĩu Karitũ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkũruta wĩra wa ng'ombe rĩ wa kũruta ng'ombe nĩ wĩra ũrĩkũ ũrĩrutaga maica-inĩ maku mothe maica-inĩ makwa mothe niĩ nĩ ndĩteithagĩrĩria nĩ ndutaga wĩra mũkũrũ ĩndĩ ona nĩ matunda nyendagia ngĩtambithagie gwitũ mũciĩ thikĩrĩria heane horo wakwa nĩgetha ũcoke warie mũndũ nĩ athikagĩrĩria kana tiguo ũka ũthikĩrĩria nĩ mwena ũyũ ũraria nĩ matunda nĩmaga gwitũ na ngĩthikagĩrĩria kĩrĩa wĩra wa mũgũnda ndingĩhota tondũ nĩ nduragwo nĩ gĩthũri gĩtahĩkaga nginya mathakame ndingĩhota wĩra wa mũgũnda nĩ wĩra ũrĩkũ wĩ ũngĩhota wĩra ũrĩa ingĩhota no kũrĩa na kũnyua njĩkĩrĩtio ndĩe irio na kũrĩa na kũnyua kũnyua na kũnyua no nĩkĩo waigua ndakwĩra wĩra wa mũgũnda ndingĩhota kwanyu wĩra nĩ ndatiganire naguo na ngiuga ndikwenda wĩra wĩra ũrĩa ũngĩhota nĩ ũrĩkũ no kũrĩa na kũnyua wĩra waku no kũrĩa na kũnyua ona mwarimũ nĩ ndamerĩra angĩkorwo hena mũndũ angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũrenda kwandĩka mũndũ wa kũrĩa na kũnyua ũcio nĩ mũritũ ũcio nĩ Julius Kagai we ndararega wĩra Kagai arauga we harĩa ekũrĩkĩria maũndũ make gũkũ rĩ no athiĩ wĩra we Kagai ũngĩenda wĩra ũrĩkũ no wende kwandĩkwo gwa Promito na nĩ Promito nĩ gwaka makaga no ũthiĩ mjengo-inĩ Kagai no igua Kagai e sawa no ũhote gũkoroga no ũhote gũtindĩkana na koroga wega kuma rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ ũtekũnoga ũguo tũgwethere wĩra kũu okay na nĩ ũkenda mũthiĩ na aya we Karitũ ũguo ndũngĩenda wĩra wa ng'ombe ũcio nĩ mũritũ no ũhote wĩra wa mwako wĩra wa mwako ndingĩhota niĩ ndakwĩra niĩ ndigĩirwo wĩra wa kũrĩa na kũnyua rĩu kahinya karĩa ndarĩ nako ndarĩ nako ndĩ mũnini rĩu ndĩ mũndũ mũkũrũ rĩu ndĩ mũthuri mũkũrũ horere gwitũ na mami witũ wĩra waku nĩ o kũrĩa tu noguo wĩra ũrĩa wĩra kũrĩa na kũnyua tu njeteithie gĩkuũ gĩakwa harĩa ngakuĩte
ndina wira ungi hatirĩ na wĩra ũngĩ oni arandũmĩte kũrĩ inyuĩ nĩ kũriganĩirwo harĩ maũndũ mangĩ arandũmĩte kũrĩ inyuĩ arenda atia okay oni arandũmĩte kũrĩ inyuĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ wende wĩra wa mũgũnda kwanyu wa ng'ombe acoke handũ harĩa ndĩrandĩkagwo na arute wĩra kagai nĩaugĩte ũguo na mũcoke mũmwakĩre he nyũmba arenda akĩrwo kwao no gũthima mũmwakĩre kanyũmba gake kana tũranjĩrĩte ũguo nĩ anjĩrĩte ũguo kanyũmba gake kega Jimmy geithia andũ arĩa marenda tũmakĩmenya Promito ekĩrĩ ũrĩa okuo Promito ithuĩ tũrĩ okuo na no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ turauga mũndũ ũtarĩ na care please etĩkĩre gũka mũndũ wĩna care na ndakĩte na nĩakwenda gwaka etĩkĩre gũka kwa Promito njĩra ya gũka kwa Promito ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno kwĩra no gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 0729506506 ũgatũhũrĩra thimũ ũgatwĩra nĩ ũkwenda tũgwakĩre tũgoka gwaku tũkona nĩkĩ ũkahingũra construction account tũgacoka tũgathiĩ na mbere na gũgwakĩra nĩ hũthũ mũno ndũgetĩkĩre gũikara wĩna kĩa ũtakĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca kana nĩ ũndũ wa kwaga andũ a gũgwakĩra wĩra ũcio nĩguo tũrenda gũgũteithĩrĩria kũruta na nĩ tũgũgũteithĩrĩria na ũhũthũ mũno wabici citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Pension Towers andũ aingĩ nĩ moĩ nĩkuo ikoragwo na no twandĩkĩre nginyagia email citũ ikoragwo ciĩ info ona he mũndũ ndĩrona namba icio nĩ aracimenya thank you mũno Waithĩra wa Ndung'u ndona namba icio nĩ ũracimenya mũno nĩ 0729506506 ũtũhũrĩre ũtwĩre kĩaya gĩaku ikoragwo mwena ũrĩkũ na nĩ kwenda tũgwakĩre we wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% na kũrĩ andũ moragia kana no twakĩre mũndũ wĩna mbeca ciothe ona mũndũ wĩna mbeca ciothe no tũmwakĩre na nĩ very easy tondũ no gũkũrĩhia tũgũkũrĩhia kĩrĩa gĩtagwo 10% management fee thank you tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku we wĩna kĩeya ĩkorwo wĩ hau ũguo wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ kwenda gwaka ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku ũrĩhage oro kahora rĩu Promito marakwĩra no ũthiĩ kwao nĩgetha ũhingũre construction account wahingũra construction account umere wendaga gwaka nyũmba ya rumu cigana mũgeka nao BQ weka nao BQ nyũmba yaku ĩkorwo cost million ithatũ makwĩra ũheane 30% 70% magũbandi ũrĩhage oro kahora mwaka ũyũ wa 2024 ĩkorwo rĩngĩ nĩ kwenda gwakĩra mũciari kwĩna andũ angĩ nao mangĩenda gwakĩra mũciari na angĩkorwo no wende gwakĩra mũciari tafadhali wĩtĩkĩre gũka gwa Promito nĩgetha ũkorwo ũkĩhingũra account wahingũra account maũndũ maku mambia ũkorwo makĩhũtha 0729506506 ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook account ya Jimmy Kagoni nĩ ũkũmũkora kũu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Promito Limited nĩ ũgũkora Facebook account Twitter Instagram na kũngĩ guothe nĩ Promito na tũgacokia TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkuona nĩ Promito na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũguo hena mũrĩiga atĩ Karito is compromised beyond repair nĩma ũguo kũrerwo atĩ Karito is compromised beyond repair man kagai haha ũguo hena mũrĩiga kana kagai no wende mũndũ ndũkĩmere nĩ ũrenda mũndũ ũngĩra mũndũ hana atĩa thank you ngucia Jimmy no andũ ingĩ they are very interested about Promito please mũndũ mbeca iria arĩ nacio nĩ ahũre nĩ tũkũmũtarĩria hau hangĩ kũrĩ maroria 500,000 nĩkĩ angĩhota gwakĩrwo nakĩo kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩtie ngucia 800,000 kana no ahote gwakĩra mũciari wona twoka twacora nĩ tũkũiguanĩra macio mangĩ nĩkĩ tũngĩhota gũgwakĩra nakĩo thank you we nawe Waiga Jimmy arakwenda nĩ ũkwandĩka wĩra gwa Promito aca niĩ wĩra ndikwenda niĩ wĩra nĩ njugire ndikwenda wĩra wa mũgũnda niĩ wĩra ndikwenda kwandĩkwo wĩra ũrĩa ũtigĩtie no umwe no wakĩ no wa kũrĩa na kũnyua nĩ kũndigĩirwo njoke ndĩkuĩre niĩ mĩaka yakwa nĩ mĩthiru ya kũruta wĩra mũritũ nĩona ndĩ mũthuri mũkũrũ ona kĩndora ũguo atĩ we tigĩtie kĩ tatarĩria haha atĩ we wĩ mũthuri mũkũrũ ngirie gwĩkuĩra niĩ ndigĩirwo rĩu o irio kũrĩa na kũnyua ngacoka ngathi ngekomera tarĩu ndutaga wĩra wa kangĩti harĩa ngacoka ngathi ngekomera na nĩ ndenda kũhingũra rĩu koguo we wĩra waku nĩ kũrĩa na kũnyua irio icio ũrarĩa cirakorwo ciumĩte kũ irio icio ũrarĩa irio ndũkũnjũria kũrĩa irakorwo ciumĩte tatĩ ona ingĩimwo no gũkua ingĩkua
Kaha we. Kaha ati irio ciaku irakorwo ciumĩte ku. Irakorwo ciumĩte irio ciakwa ikorwo iharĩrĩirio. Rĩu ndona ntware irio. Ni rĩu na niĩ ndikire mũrĩi mũno. Niĩ ndigĩte kwa muoyo kanini o kahinya kanini ga kũrĩa irio tu na njoke ndĩkire. Ndirĩ na wĩra ũngĩ mũnene ingĩhota kũruta wa mũgũnda kwa mũndũ. Ndingĩhota kwandĩkwo kwa mũndũ. Ndiandĩkagwo kwa mũndũ. Acoke kabangi kau ndanyitĩtwo nako gathiĩ ũguo kanyandĩkithie kuone na ndiandĩkagwo. Ona nĩ kũriganwo ndariganĩrwo nĩ kũmwĩra. Ndiandĩkagwo wĩra wa mũgũnda. We wendaga wĩra ũrĩkũ? Nyendaga wĩra wa kũruta wĩra gwitũ mũciĩ ũrĩa ndaikaraga. Na tũkananyitithie rĩngĩ. Rĩu ĩno rĩtuĩke rĩa mbere rĩa mũico tondũ wĩra ndirenda. We ũrenda wĩra ũrĩkũ? Niĩ wĩra ũrĩa ndĩrenda nĩ wa kwĩrutĩra kũrĩa gwitũ. Wĩra wa mũgũnda, wĩra wa gwitũ mũciĩ. Kawe wĩna mĩaka igana we? Mĩaka yakwa ndirathiĩ gũthakia bote. Mĩaka itũ ya gwĩkuĩra. Ndiramenya ũrĩa ũroiga we karĩ ndakomĩra rĩ. Nĩguo mĩaka itũ ya gwĩkuĩra ithuĩ tũtirĩ na hinya ũcio wa kwĩrutĩra wĩra mũritũ. Na rĩu akorwo Ngai egũkũhe mĩaka 70 rĩ watigia mĩaka igana? Mĩaka mĩnini mũno ndĩkuĩre. Mĩaka mĩnini mũno ndĩkuĩre. Rĩu ũrenda atĩa? Wĩ mũtumia nĩ ũkwenda? Na igana ndĩroria kana nĩ kwenda mũtumia mwarimũ. Tarora haha tera andũ aka nĩ kwenda mũtumia. Mũtumia no nyende. No ndagakorwo na ciana nyingĩ akorwo na twana ta twĩrĩ. Hena ũngĩ wĩna ciana mũgwanja. Kũinamĩra nyina mĩi andũ ene. Niĩ ndĩraruta mũndũ mũkũrũ ũguo. Ũrenda mũtumia abohorere mũtumia rĩrĩ. Mũtumia wĩna mĩaka rĩrĩ mwana wĩna ciana mũgwanja no mũhikie. Aca ndingĩmũhikia. We ndona ta wĩna ũgũta? Aca ndirĩ na ũgũta. Ndĩrenda gũcoka ngeti-inĩ. Tondũ nĩho ndikaraga. Thank you. This is Kagai. Kagai ũrĩ mũrata wa mũndũ ũgwĩtwo Manikaritu nake ũkĩte oro gũkũ. We lakini uko sawa wewe? Niko sawa. Ũraigua atĩa kumoka gũkũ? Ndĩraigua njejetie. Sawa. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya tũkĩte gũkũgeithia oro kũu ũguo. Thiĩ kũrĩa kwa Promito Jimmy Kagoni. Kwĩna andũ aingĩ maroria oro wĩgiĩ Promito. No ũthiĩ gwa Promito, ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook account agarara Jimmy Kagoni. Jimmy Kagoni nĩ ũkuona hau ũguo. Nĩ ũkũrokea ni hamwe na ũngĩthiĩ gwa Promito. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook account nĩ ũkuona Facebook account yandĩkĩtwo Promito Limited. Hau ũngĩũria ciũria ciothe nĩ ũkorwo ũgĩcokerio na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũrito igate atigĩtie oro hanini ndigetha agĩkue. Ndaigua kiuga atĩ wenda na hinya mũingĩ atĩ hinya ũrĩa atigĩtie rĩ. Atigĩtie atĩ kahinya kanini ga kwĩrĩkĩria. Akue. Mũndũ tekwenda kũruta ugawe atigĩtie wĩra wa kũrĩa na kũnyua. Thank you. Mũndũ akĩenda gũkinyĩra Promito angĩmakinya na njĩra. Makinyĩra na 0729506506 0729506506 kana no twandĩkĩre kwa email info@promitolimited.com info@promitolimited.com no twandĩkĩre kuo. Kana mũrĩga atĩ nĩakoretwo akĩrora Promito na akona agĩthiĩ wega. Terry Simon, thank you very much. Asante sana arĩa mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra. Thank you Wambo. Nĩ aroria nyũmba ya mũciari ĩngĩkorwo igana atĩa. Simple please tuhurire thimũ nĩgetha tũkũhe direction wega na tũkwĩre tũngĩthondeka igana atĩa kũringana na mũciari na nĩkũ ũrenda tũgwakĩre. Macio mothe nĩ twĩkana tũheana nginyagia advisory services cia andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gwaka matadecidĩte wega ĩhana atĩa. Hena mũrĩga atĩ no wende Kagai etagwo Kagai ena mũndũ ũrakwenda haha. Kagai haha mũhei mweri ũyũ ũmwe ũkorwo hana ũrĩa wĩ harĩa thutha ũrakua. Niĩ ngĩthiĩ mĩaka mĩnini yakwa ndĩkuĩre mwĩra ũrĩa wĩra ndikwenda wa mũgũnda kana wa mũndũ. Tarora kabangi karĩa ngũnyitĩ kabangi kau ndanyitĩirwo gacoke kanyandĩkithie kuone na ndiandĩkagwo kwene. Nĩndona ti wega. Ti wega. Haya, thank you. Tũgagũcokeria ngatho tũgũkĩte oro kũgeithia atĩ tũngare kũrĩa Ngũgũ wa Karanja MC TV kũrukwo kwĩra ũhoro. Tũgacokia ngatho cia mwanya. Bye. Thank you. Thank you.